kuona tucũcũ twakumisire tuhana nĩ twega piũ tũnenehete na tũgathakara nĩguo nĩ ũndũ mwega mũthituma na roho wa orange ithuĩ ndwakĩona tutwaranite gutwarana hapa kwa hapa karibu so I'm glad to be here nĩ ndakena tugacokeria Ngai ngatho ona gukiumagara no wagicoka ri ugatukora twina thayo no goka na thayo na nĩ twamunyita ũgeni inyuĩ othe mũtwiroreire ũmũthĩ tũraria maũndũ very deep ĩmakũrikĩra nĩ mũtũrarĩrĩria koguo ndĩrenda wambe wĩte andũ othe arĩa ũĩ ona arĩa ũtoĩ no wĩte othe ũmere atĩrĩrĩ twe live thaici Facebook niguo mathie kuu merorere tondu ni njui ati andu single andu ahiku andu aria metereire kuhikania giki ni kiugo gikumuteithia na ni twambe tuhoe amen baba thiini wa ritwa ria Jesu tuoka maguru-ini maku ndakuhoya Ngai witu ati utuhuthire muthenya wa umuthi reke kiugo giaku kiiguikane reke guoko gwaku kuonekane Ngai torania teithia andu matoranie mohiki-ini Ngai na kihiko-ini na aria metereire Jesu ndaguthaitha umateithie mathie oria we umanyitite moko monie njira monie bara Ngai na reke ihiko cihote kurugama thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia amen riu ri niguo tugiukite niguo twarie ndeto ino ya riri wendo ri ni wa mithemba mingi na ona tutanakinya hau nyambe njugi atiriri kindu kiria kinene muno ungiteithia nakio weta mundu ni mundu uria urahikia kana uria urahikira kiu nikio kiundu kinene muno tondu uririkane ugicagura mundu uria urahikira nduracagura o mundu eika uracagura ithe wa ciana ciaku ugacagura gukawe wa tucũcũ twaku ne wanyita ugacoka riri uririkane nginya family yake nduhikagira mundu umwe gutire mundu hikagira mundu umwe urahikira family yothe ni wanyita towe iko rahikira towe wika nginya family tondu riri ukuhika mugukoro muri eri no umenye aumete handu niguo no umenye urahikira kinya history tondu urahikira history ni collision ndimetaga collision of histories yakwanyu na yakwao koguo to mundu umwe koguo ni undu wagiriru ni gwiciria muno ndugokire uruge uge riu ni uyu na nduramenya wega kuria mwerekeire koguo kihiko ri ti kindu gia guthaka ti kindu gia itheru ui ndamuhoya ndamutandukira nguo niguo tweragwo ndamutandukira nguo mutigetikire atiriri kuhika tu o uguo tondu he ihiko iratuma andu marirage handu ha gukena riu ni kurira ni kuigua uru ni kwiyuria ciuria ni kuga ihiko itirutaga wira ni kurakario ni ihiko ugathia gukiugaga forget it, it's fake gutire kindu kirutaga wira ni maheni no ni kiria we woyoneire kihiko-ini giaku na niguo ndenda turore uhoro uyu arafu uririkane atiriri secret ya successful marriage ri ni mataga muno no urahikira thiri ya gukorwo kihiko kianyu ri kiagacira ni kuringana no urahikira kana no wahikia niguo koguo ti undu wa kurugirira na nikio umuthi njukire twarie uhoro wa riri mithemba mingi ya wendo niguo tumenye weri waku wiha twi hamwe tondu wamenya wendo waku wiha ni ukumenya kuria mwerekeire ni wanyita riu ri uririkane atiriri ungiingira wira ri ta riu we wi wira no uge ni urenda gucenjia no cenjie no thi kana wirutire waku ume na uthie wambiririe kiwira waku ni guthiaga uguo haya no uingira nyumba uge atiriri ato ni ya gukombora ri ni anogia kana ni anyiha uthie ucarie nyumba ingi uthame niguo karia ri no ucenjie no wambirie wi ndagitari rucio uge nie ta makahoro wa lo niguo rangenia ume weke atia uthie ucenjie tu na andu matuire macenjagia maundu na meciria ile tiguo no kihiko Ngai ndendaga mubango wa Jehova ndwari ati tuigerage kihiko
tugicenjagia tuge uyu riu ti muthaka ta uria kihiko twendagwo riri tuingire turikire na twike atia tuikare kinya gikuo koguo turirikane atiriri kihiko ni permanent giki ti kindu gia kuingira ukiumaga kana kugeria kana kwamba guikia kagorone na niguo ndirona baithe by the way andu aingi muno ni maraingira kihiko kugeria maruga atiriri areke ngerie kiaga kuruta wira ri ndigana na kio ucio ti ngai ngai ri ngai meciria make mari permanent ati wahikira mundu augaga ni till death do you part uyu ti wa gutiga ni muhika ni muikare mwike atia mutwarane we mwendane na andu ao wike muiguane to no nginya ugeikare nima nikio ndiracoka na thutha kuga atiriri akorwo nduri muhiku ri na akorwo nduhikanetie ri wicirie muno haria uraingira na no muraingira nake hau ti twa ria gukira tu gatuka iga nguhikio ni Kamau no gathio thiete arafu riri nyambe njuge ati andu aingi meciragia kihiko kiigagwo ni wendo okay na hau nikio ndauga muthi turari horo wa mawendo ma mithemba mingi mawendo mariri ma feeling ugeciria riu uyu nguturo guo ni undu uraigua no anita no reke ngwire kiria kiigaga marriage ni kindu kimwe na gitagwo wisdom ugi utari na ugi ndirakwira kihiko kiu gitigwikara Bible yugaga atiriri by wisdom a house is built na ugi nyumba niguo yakagwo gutire nyumba yakagwo na undu ungi utari na ugi gutire ki gutire nyumba ingirugama twi hamwe riu twarikia gukirora uguo ri riu twambiririe kurora riri ndeto eno ya wendo different mithemba etiganite ya wendo turore wa mbere ni wanyita tondu riri uyu ni wendo turanidi gwika atia kurora kana niguo twaingirire kihiko naguo tondu akorwo niguo wendo twaingirire kihiko naguo ri nikio andu marona nganga ebute wakona rukungu na wanyita nyambe njuge atiriri rugendo ruru ri ni runene ni ruraya na ni ruraihu na ti rugendo rwa itheru na andu eri no nginya makorwo makienda rugendo ruru tondu ndungiforce mundu gukwenda ndungiforce mundu gutwarana nawe ndungimunyita na hinya umwire no nginya tuthie mundu no nginya eyendere gukorwo akienda thavari ino gutiri undu ngika mundu ati nigetha mundu akwende riu nona hau ni andu marahitiria tondu mundu areciria atiriri uyu ma ona atumia ingi maugaga uyu ngumucenjia ona ndakumenya niki areka ngumucenjia reke tuhikanie one kana nyambe bas andu aingi no menye yo ni trap marahuthira ati niekuhikiana akumenya ndoi ugakora uguciara kamwe twiri tutatu na gutiri unduro uroka riu nguririkania atiriri ati no nginya umenye ati mundu uyu no nginya unake akorwo kenda guthie thavari yaku ndu ukorwo nduri wika muratwarana ki thavari ni wanyita tondu ngioha mundu uyu na mukanda umwire no nginya tuthie no nginya tutwarane so no nginya korwo giciria atiriri mundu uyu ri ni turathi njira imwe mundu uyu ni tureciria maundu mamwe mundu uyu ni turaiguana koguo wendo wa mbere wetagwo eros no wanyita wa mbere ucio wendo ri wetagwo eros ri ni uria wa romantic riu romantic ni ki wendo kiho ni wendo wa riri kuigua ni wendo wa riri wa sex ni wendo wa riri sensual ni kuigua uraigua tu wona mundu uyu uraigua tonge munyitira vara ukaigua kiundu gutagwo ngunyerere wa ngunyerere na wendo niguo tuonaga riri TV-ini
tukiona ma movies urona andu magikisi mokoria riu nie na mana riu nie reke ngure riu nie riu aya neo ukeka atia ukambia kuona uguo niguo matuire noguo niguo we urenda wetagwo eros riu andu aingi ri ni marahikania ni undu wa eros igakorwo riri urona mundu ucio ukaigua tu no munyitire no munyitanire no anyita andu aria mekaga atia matarekanagia ki no wendo uyu ri ni wa go feel no oria uingiraga na ihenya ri no guo umaga na ihenya riu ni twambe twariririe hau ni wanyita ni ndanyita oria uingiraga na ihenya niguo wekaga atia umaga na ihenya easy come easy go tondu ni ma feelings na ora drive ni feelings na rugenge etagwo ni last eko drivaga yani wona mundu uyu ri urona magutire mundu ngita kwiririria riu amwe meriragiria ni figa urona ka mundu kathaka ta wekero uguo kana nyanya ya iganjo etereire imero akauga atiriri nie uyu no nginya nyinukie niguo uyu ri uyu no nginya njikite reke ngwire uyu no nginya nyinukie now wendo cio ri ti moru ti moru oruhaga riri ungiaga gukurio uthie handu step wingi ya handu hangi tuguthie no anyita mawendo maya turariria uhoro wa muri gutire moru gutire wendo moru no oru ni kurugamira hau riu andu aingi mararugamira eros ugakora riri eros by the way ri niyo ya riri gusisimuka uraigua tu ngunyiriri uraigua kiundu wona mundu ucio ukaigua woi kai no riu no amenya iyo ndingitura kihiko-ini tondu ni ya kuigua ma feelings na kihiko ri kihiko gitikoragwo gia ma feelings ko gutikoragwo sithiaga riu to no mundu era gwatiriri mundu aranjira gatiriri the other day aranjira ati magikwo counseling ya marriage ri meragwo ni ukumenya hindi ri kinya mugakoma nona mutiramenya mwiriri umwe hena gatakate no hakwe mundu agatate ngwire ati akirora mundu ucio akiuga atiriri na ngoro ari undu wi mukuru guti undu gutire akiuga ndutuwe watuonete utuku na mairia ndutuwe no reke ngwire anjiraga atiriri miaka igithira teta noguo eoneire akorete tocio wa mwiraga eros yaumire ndirisha ina muno akiona haya hatire na eros tondu eros ri ndingihota guikaria netorie kihiko ndingi sustain ni kuingira ukaigua ugacoka ki ikauma as quickly na eros ni ikaga atiri na ndona ni onda kuria kaundu ni ndirona ni urahia eros ikaga atiriri una ndeiganagio ni mundu ucio umwe eros iguaga uguo umuthi rucio no ngi ikaigua oh my gosh na hau niho mundu oragia mundu no ende andu aingi hamwe twi hamwe riu mundu akore mundu no ende andu aingi hamwe ti wendo ni feeling ni romantic ni ka feeling keho no ucio ti undu ngikate ungi sustain mari tondu iyo ti real life no riu ri ukiona mundu uyu hihi ona nigetha tugucuke kwa miaka iri ni tugacoka tuhikanie ri ni jagirirwo ni kumuona ngaugwa kiundu mundu ingienda wikarania nake oria njugire ti oru tondu ningi no ngikihikio ni mundu ona ngikihatoka ndiraigua nake ndiraigua kumwe iyo na rimwe tu hihi ona eros igicoka wazi na wae ona hitoka no thina wa eros ni kindu kimwe eros ni very noisy eros ni wainegene riu na tukumwita tari mundu ni tuge eros ni ta mundu eros ekaga guo eros einegene eros akoragwo guna eros ndeciragia eros endaga hau eros ni wa excitement eros ni wa excitement ni wa riri ni uria mundu endaga guthi wonanie andu mone uria we nake
Eros ni mundu una urenda kumukua kundu guothe niguo andu magwitigire mone we nduri kau nduthakaga Eros akoragwo na inegene okaga na musisimuko ucio turauga horo waguo ni wanyita no ungihika ni undu wa Eros urugamire hau umenye maundu maku ni meka atia niguo ni mathuka no nginya uthii ucemanie na mundu wetagwo Filio no wanyita no toma Eros wa kerere ni wendo wetagwo Filio Filio re Filio Phileo Filio ni murathoma andu aitu na muteithike tondu reke ngwire utangikora kuma Eros uke Filio ri Eros ni agukunina na andu aingi marahika ni undu wa Eros tondu ni maraigua kiundu umenye statistics shuga atiriri ungihikira mundu ni undu wa ni uiguaga kiundu wa muona ri umenye marriage yo ikinina mieri 8 munoganitie 8 months ona timwaka mieri 8 statistics shugaga last dissustainaga marriage tondu hau neo Eros ikireire niguo na niguo riu urauga ni urenda wone mundu uyu wone mundu ti muhuru uyu ri mundu ri akwenda kuonania na ne both ways ni muiritu kana mwanake you know ni urenda mundu uyu ona we woneke nduri muhuthu na ni njui kurora we njui kwirorera no wanyita koguo Eros ri ti moru no ndukarugamire Eros-ini uthie Filio riu Filio ri ni uriku Filio ni riri reke ngwire ni friendship ni urata riu no nginya mwambiririe gukura ki urata mume hau ha ngunyiriri muke riu ha ki urata ni wanyita urata ni kuhinguranira ki ngoro urata riu ni kwendana ni riu kuirikira Eros ndarikagira Eros ikaraga haria the shallow end then you are full Eros ri enda kurugama haria shallow end enda kurikira no riu Filio ri ni athie ni arikira Filio ni arikira riu ni enda kumenya atiriri itanjira ritwa riaku ria keri tondu Eros ona ndamenya ndamenya Kameme Eros ri ona ndaramaka maritwa ni maki no nginya ukehe Filio nake ri no nginya ukehariwe niguo mwambirie kumenya itari njira ritwa riu riki itariri iumite ku andu anyu ri ki no njemanie na mami wanyu no ingienda kumenya riri baba wanyu no nyende kumenya njira story yaku ucio riu niwe Filio na no tumwite Philis niguo tumubatirie riu Filio ri ni wa urata na urata gutire kindu kinene na kiega na githaka ta urata kihiko-ini uyu Filio ni mwega muno kuwa Eros no ndugeke atia ndukarugamire Eros ndukarugamire hau cemania na Filio niguo riu Filio ri mwambiririe kurikira maundu-ini ma wendo maundu maigie wendo riu ugakorwo wi mundu affectionate na wanyita ugakorwo wi mundu wi mundu urafeel mundu uyu twi hamwe ugakorwo ni urarikira ni ura develop ni urakura ni urakura ki wendo ndigakorwo ni kawendo tu karia kahari iguru riu andu aingi ri ndeke ngwire ri munginyita Eros mukehe Filio riu he kundu mwerekeire no mutikarugamire Filio na reke ngwire horo wa Filio ri eminaga atiriri no twarie riu no tutwike andu real no menya haria Eros you're not real tiwe no ni ko act hau riu ni movie hau ni movie turi no Filio ni atwikaga real twi hamwe riu we movie thenema ni act ni ko act wona andu magikiss ginya meuriri Eros ri niki ni ko act movie ni niguo
no riu filio ni mwambiria gwika atia kwendana kumenya uyu mundu aikarite atia kumenya kana no mutwarane hau hangi kumenya kana fiu wendo uyu ni wa ma kumenya tondu riu ni mukugerera maundu no amenya friends niguo okay orenda twambe turone niko konge tondu hena kiuria ndi nakio uhoro ucio wigie video no mbere ndaya murori wa Kameme TV twathi na mbere kwani na Reverend Kiuna twari uhoro wa wendo utiganite wendo uria kaingi andu marahinga ugekora hihi ni uhikire ni undu wa wendo utiganite ndia twari wendo wa mbere witagwo eros ni ura wiguaga wona mundu kaigwa kiundu ni atari ndukarugamire hau uthihe wendo ucio ungi witagwo video nigetha muhote gukorwo mukiri arata na ngakiona kuria mwena wa Facebook ni muthite na mbere na kunyitanira na ithu no